Nĩ mĩeri ikũmi tu ĩtigarĩte mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio mwaka ũkĩte, na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩringĩtwo igũtha meharĩrĩria-inĩ mayo thutha wa kambuni ya Africa Infrastructure Development kũgĩa na ũhotani cira-inĩ ũrĩa ũratwarĩtwo mbere ya bodi ĩgiĩ ũheani wa kandarathi cia mũingĩ. Kambuni ĩno ĩrambĩkĩte cira ũyũ ĩgĩteta atĩ IEBC ndĩarũmĩrĩire mĩtaratara kũheana kandarathi cia gũcabithia maratathi matiganĩte ma kũhũthĩka ithurano-inĩ hamwe na mwarĩ nĩ maratathi ma ũikia wa kura, rejista ya aikia a kura gatagatĩ-inĩ ka maratathi mangĩ, kandarathi ĩrĩa IEBC yaheire kambuni ĩtambũrĩkanĩte ta Inform Legals. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio ĩgiĩ mateta maya, IEBC ĩrerĩkana nĩ yagararire mawatho hamwe namo arĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 227 kĩrĩa kĩrabatarania gũkorwo na ũigananu harĩ gũthũrima kambuni iria cirenda kũheo kandarathi. Gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa watho wa ũheani wa kandarathi gatagatĩ ka icunjĩ ingĩ cia watho. Kambuni ĩno yugĩte atĩ nĩ ĩthiĩte hathara nene ĩrĩa yumanĩte na IEBC kwaga kũrũmĩrĩra watho ũrĩa ũbatiĩ na ũguo gũkinyanĩria itua rĩa gũthiĩ mbere ya bodi ĩno. Kũringana na itua rĩa kũrũgamia kandarathi ĩno rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ bodi ĩno, rĩu gũtirĩ ũndũ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere nginya IEBC ĩcokie cira riko na kuonania ũira wa atĩ nĩ yarũmĩrĩire watho kũheana kandarathi. Just recently, there was a ruling. Ndeto ya IEBC kuonekana ta ĩragarara watho ũheani-inĩ wa kandarathi ĩkĩonekana kũrehe ũrugarĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati auma na ihinda iritũ kũiguithia kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti atĩ IEBC nĩ ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩra watho ũrĩa gũbatiĩ kũheana kandarathi kũrĩ kambuni citiganĩte. Does it not bother you that at some point, anybody can go to court and say that when you procure these services, when you procure these products, you are not properly constituted? And for sure, you know the kind of implication it will have. Up to now, we are still procuring a service provider, then who we shall work with to come up with the technology that we are going to roll out. Nĩ kũgĩire na ciũria nyingĩ kuma kũrĩ ambunge ciĩgiĩ amwe a maabitha a IEBC arĩa makoretwo wabici-inĩ hĩndĩ ya ũheani wa kandarathi ici. Because you cannot involve stakeholders once you've already procured. I mean, the water is already spilled at that particular point. You cannot go back. Election materials like the ballot papers is being signed on 30th of October. And my question is it now being hurried after consultation with the new commissioners? Or has it been done and is just being signed off? IEBC rĩu nĩ ĩtanyĩtwo gwĩkora haceke ĩkĩgeria gũteng'erania na mahinda kũharĩrĩria ithurano ĩkĩgeria kũiganania maũndũ maingĩ hamwe namo nĩ bajeti ngunderu. In the last 3 years, we've been asking for money to refurbish the technology we have. We never received anything until this financial year. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.